Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga
guoko akamuteithia muno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamuthomithia akamuhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ciaikara numaga mũndũ cio akamucinũra ma na akamucamithia ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ciaikara na kariganĩrwo nĩ kũrĩa mũimĩte mathĩna manona mũndũ ciakahika kana kahikania ndarora ngĩyũria mundu karĩkĩ mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio na agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mundu nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga mundu we mundu mundu nĩ kĩriga mundu we mundu hakwa nĩ kĩriga Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
maigue guthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia we mwanake, we mũirĩtu Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwendo. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana.
Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire na ni agutindia wega wina thayo wa Ngai. Nie ndina thayo na ndina gikeno kia Ngai. Njitagwo Bishop John Githiri na ndungataga na kigongona giki gia Theophilus TV na Theophilus Church, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa ihinda riri anjihokeire wira uyu, na ni ihinda inyinyi muno, na ni ihinda ikunderu muno, na ni ihinda ria ugwati wikuo muingi muno. Mwathani arogocwo. Kiria uhetwo menyerera, kiria nengeretwo riira, na kiria uthurirwo kimenyerere ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. We karibu sana o hari uri aria maratwirorera mwena-ini wa Theophilus TV thiini wa Nairobi region ona thiini wa Eldoret tondero ni kuri cigino ironeka kuo. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amuririkane muno muno na muhotanire. Na waria turi nao mwena-ini wa Facebook, Ngai witu amugitire na amumenyerere na amwike maundu mega. Aria turi nao mwena-ini wa YouTube, Ngai witu amugitire na amumenyerere na amwike maundu mega. Na aria turi mwena-ini wa YouTube, mwitikire guthie na mbere na like page icio na video icio, maundu mothe nigetha makorwo mari mega thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thayo na gikeno irogia hamwe na inyue, no tugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyue. Ni guthurwo tuthuritwo ni Ngai na tukamurwo na tukehokerwo wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini, na nidiretikia thikũ ici na mahinda maya ni tugwitikia Ngai muno na tuhoe Ngai muno makorwo magikinyira andu aingi, nigetha tukorwo twi ngwataniro tugithaitha Ngai hamwe, tukihoya Ngai hamwe, handu ha kwirorera uria gwatinda gukiuraganwo, uria gwatinda gukirumanwo. Tuigue mugambo wa Ngai, riboti cia Ngai, ndumiriri cia Ngai na wega wa Ngai uria utarie na uria uhana. Mwathani arogocwo muno. Ngakena ni kumenya inyuothe ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo, na inyuothe ni gwitikirika mwitikirikite kigongona-ini giki ni tondu ni kia Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. O hari uri ugeithike muno muno na wire murataguo etikire kwirorera mahoya ma hwaini, witikire murataguo, witikire kwira murataguo a subscribe page ya Bishop John Githiri, na nigetha tukorwo turi hamwe na tukorwo tugitwarana hamwe, na Ngai witu aturirikane muno muno na twike maundu mega uthamaki-ini uyu ni tondu ni wake. Ni tukoretwo no rutani muingi, no ririkane tutihoete. Ni tukoretwo no rutani muingi thiini wa utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini, na ni tukoretwo na urutani wa mabuku matiganite, na no tugweterera hanini handu hatari haraihu muno nigetha tuingire urutani-ini witu wa ibuku ria kuguririo. Na tutanaingira na tutanambiriria thiini wa ibuku ria kuguririo, wona twaigua rwimbo na twaingira mahoya-ini, ni ngukwira ibuku riria tukwamba kuingira thiini wario, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Tukiigua rwimbo ruru ukorwo wi mahoya-ini, wire Ngai rathima Theophilus TV, miriire mitiririre, no ririkane John Githiri, umugwete na ritwa njitagwo John Githiri. Okorwo ndunjui wabatara kuhoera tiga kuga ndungata iria, uga John Githiri. Mwathani arogocwo, tondu ingi ni mari hoya mahoya mohinga. Twaririkana ndungata ici baba iriku mugwete na ritwa. Akorwo ni Recho Wangari uraririkana, muririkane na ritwa Recho Wangari. Akorwo ni Bishop John Githiri uraririkana, kana John Githiri wa Ndiguri na Waithira, muririkane na ritwa, tiga kuga ndungata ici. Ndakorwo niwe ndirahoera wi Beatrice Mwangi, kana Jane Ndobi, kana Benedict Adegwa, ke ngugwete na ritwa. Ndakorwo niwe ndiraririkana Muguti Steven, wacha nikutaje kwa majina tondu ritwa ti ritu. Bwana asifiwe sana. Ndungata ni nyingi iratungata nginya uthamaki-ini wa nduma na mareitwo ndungata, no ni wakorwo ni urahoera ndukaigue thina kunjita ritwa John Githiri, ndukajite ithe wa mundu, ndukajite ithe wa ng'ania.
njita John Githiri riu nirio riuikaine matu-ini. Bwana asifiwe sana. Na nikio turuagirira thumbi guku muhuro wa riua na tukacitherithia ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Uguo tuheo rwimbo Ngai we muhihinyi nigetha tucoke tuingire mahoya-ini rwa Reverend Rachel Wangari, tuheo ritwa rwimbo ru tucoke tuingire mahoya-ini ngwire ibuku riria tukwambiriria nario hwaini wa muthenya wa umuthi. Na ni wega uguthaguthe mundu ucio ungi umwire mahoya ma hwaini mekuo na John Githiri ekuo na ndari na thina. Mwathani arogocwo. No mwire Theophilus TV ekuo thiini wa Nairobi region, thiini wa Eldoret na Ikuru kwi bado kidogo. No by rucio kuringana na kuria ndatinda na mihango ria ndatinda ndengeranitie nayo ni tugukorwo twamenya riboti ciothe wega. Mwathani arogocwo muno. Na ono ngenda gutwarithia namba citu cia thimu cie hau, no ngenda gutuma mbeca, namba cia mbeca cie hau, ona icio cia thimu no uhuthire tondu namba ici ringi itikiragwo nigetha mutuheo mathina, ona tonga wanyu ikiragai hau tukagayana na inyuĩ. Kiria kiega muraria ona ithuĩ tukariaga ni tondu wa Mwathani. Tuheo rwimbo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka
Ye motura geto mothamaki Ngai we mohihinyi Ngai we mothondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũngĩenda Ngai we mohihinyi mũthondeki wa mũthondeki maũndũ we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tarora nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũngĩenda Okandurũka Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Okandurũka Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa Isiraeli we nĩwe ũhihinyaga meciria maitũ magagwĩciria we nĩwe ũhihinyaga ngoro ici citũ igakwenda mũno na igakumbũra nĩwe ũhihinyaga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgatigana na mehia na mawaganu nĩgetha tũgũtungate na tũkũrongorie nĩ tondũ wĩ Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njĩtĩkĩtie hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe naniĩ thambia meciria makwa na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa ũririkane mwĩrĩ ũyũ nĩwe waũmbire niwe ũĩ kĩhumo kĩa mwĩrĩ na niwe ũĩ nĩ ndoro ĩrĩkũ wahũthĩrire nĩgetha ũnyũmbe ũguo ndĩ wĩra wa moko maku we Ngai wa igũrũ ũhũthũ wakwa na wonja wakwa nĩ ũĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe na nĩgetha ndute wĩra waku kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire thĩ ĩno ndĩratwĩciria meciria ma thayũ ona ndĩtwendagĩra wega no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ thĩ ĩrũaga na matu-inĩ no ndĩngĩtoria Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nakuo nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩkĩo thĩ ĩno yendaga gũtũrũnde tũhake ndoro na gĩko tondũ kũu kũingĩraga andũ atheru mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩnengera na moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ wĩ moko-inĩ maku nĩ ndeganĩte na ũũgĩ wakwa mũthamaki wa thamaki ngahanda ũũgĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ngetia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumaga guoko-inĩ gwaku gwatha moko-inĩ maku merĩ guoko kuorĩo na kuomotho kũrĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo magaĩire kũrĩ kĩrĩa ũrekagĩrĩria kuma guoko-inĩ kuorĩo kũrĩ kĩrĩa ũrekagĩrĩria kuma guoko-inĩ kuomotho ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ moko maku merĩ nĩmo manyũmbĩte ũguo guoko kwa motho kũrĩ kĩrĩa kwarekereirie thĩinĩ wakwa guoko kuorĩo kũrĩ kĩrĩa kĩarekereirio thĩinĩ wakwa no ngahoya gũtherio mũno nĩwe na gũkwĩamũrĩra mũno twĩna athuri tũtũnganĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na anake na airĩtu na atumia na ciana nyinyi marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno twĩnengeranĩte moko-inĩ maku mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe na tũkĩenda kũigua mũgambo waku kũna hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ na ndũkananyime muoyo wa tene na tene itua rĩa thĩ nĩ itue na itua rĩa Saitani nĩ itue no niĩ nĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngarutĩrwo igongona rĩ goro mũno rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ngakena na ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya tondũ itua rĩakwa ndũtuĩte Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno
nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ wega nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa wakĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wakĩtie mwaki waku ndaimono itiagaga gwakia mwaki wacio, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ mwaki waku nĩ wa Roho Mũtheru, ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwambararia mũno nĩ tondũ mwaki waku nĩ wa ũrutani, ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wambararagio gũkũ mũhuro wa riũa na ũkambarario matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wĩhokeirwo moko-inĩ maku nĩ Ngai Ithe. Ngakena na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa wathani ũrĩa ũnengeretwo moko-inĩ maku wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyonekanĩra, tondũ ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya, ndiagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no hinya ũrĩa ũhũthagĩra mũndũ naguo nĩ wagĩrĩire, ũtorania ũrĩa ũtoranagĩria mũndũ naguo nĩ wagĩrĩire, coro ũrĩa ũhũthagĩra kũhuha kũgerera thĩinĩ wa mũndũ nĩ wagĩrĩire, na tondũ ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Jehova hũthĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩrĩa nguohora wĩtĩkĩre kuohora, na kĩrĩa ngũtherio therie, Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ nyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo tũrĩ rĩera-inĩ, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo nĩ monete Ngai, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo nĩ mahonokete, na angĩ nĩ mahonetio. Ti itherũ nĩ ũhonetie andũ aku, nĩwe ũhonanĩtie, nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona andũ aingĩ no makoretwo marĩ arwaru mĩrimũ ya ngoro, ũkamahonia tu nĩ tondũ wa kũmenda. Angĩ magakorwo magĩtarania mũthenya na ũtukũ na matitikanĩtie, ũkamaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthamaki nĩ waku na hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũrũ wa Ngai, we ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ, we ũgocagwo, we wambararagio, we ũtĩagwo tondũ ũtĩithĩtio nĩ thoguo. Waririe na Johana mũbatithania ũkĩmwĩra, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa woimire kanua-inĩ gaku kũgerera rũĩ-inĩ rũrĩa Johana akinyangithĩtie na magũrũ make, etereire akĩona Jesu nĩ amumĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Kanua-inĩ ka Johana nĩ arĩtie na akoiga ũrĩa ũroka thutha wake ndaigaine kuohora ndigi cia iratũ ciake, no Ngai ũgĩ-confirm ciugo icio. Ngai eheria nganja thĩinĩ witũ ta iria ciagĩire thĩinĩ wa Johana mahinda marĩa ikirio korokoro. Thiĩi mũmũrie kana ũyũ nĩwe tuigĩte nĩ agoka kana tweterere ũngĩ. Tũtirĩ na nganja nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndirĩ na nganja nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnengereirie. Thĩinĩ wakwa ndirĩ na nganja, na ndirĩ na njika kana njiriri. Na warĩa magomanaga mũthenya na ũtukũ makĩgeria kũgũithia na kũng'aũrania na kũhukia wĩra ũyũ, matingĩtoria tondũ thiri matirĩ nacio. Kĩrĩa menakĩo no ciugo cia tũnua twao. Na tondũ itimomoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkio kuma ngoro thĩinĩ nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga. Na guo ũtorania wa itugĩ ithano cia ũrũi wa mbara, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo. Itugĩ iria irũaga mbara na igatoria itugĩ ithano, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũthamaki wa thamaki, thiri ciothe nĩ ciaku, na ũguũrio wothe nĩ waku, na ũtorania wothe nĩ waku. Thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. O harĩa mũndũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndatheria o harĩa mũndũ aikarĩte na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathereria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na ndarekereria hinya wa gũtorania ũrĩa Ngai ũtoranagĩria andũ aku naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru mũtheru, mũthamaki wa thamaki. Ndakũnenehia mũno na ndoiga nĩ ũrĩ ũtheru na wĩ mũtheru na wĩ Ngai.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Teithia ngoro ĩno yakwa no mĩiyũrĩrĩria rĩwe, yanaiyũrĩrĩrio nĩ andũ ĩgatingiara. No yaiyũrĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru nĩ iyũragĩrĩra wega na ĩkahota gũtuĩka gĩthima kĩngĩnyuo nĩ arĩa mabatarĩte nĩ kũnyua gĩthima-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makũnyoteire, na ta ũrĩa thwariga ĩkwanagĩria werũ-inĩ mũthamaki wa thamaki, na we nĩwe ũtuthũraga ithima werũ-inĩ. Jehova, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na nĩ gĩthima ũtuthũrĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Reke arĩa marakwanĩria marĩ werũ-inĩ manyue gĩthima-inĩ gĩkĩ na manyotoke, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marũgamĩte mwanya-inĩ. Jehova nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, na ti kwĩyugithia meyugithagia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ andũ ũtũmaga keheri-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie. Ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wonanagia ũũru kũrĩa ũroima, o ta ũrĩa rũhuho tũtamenyaga kũrĩa rũima na kũrĩa rũrorete, no ũũru nĩ wonanagia kũrĩa ũroima. Ngagũtĩa na ngakwambararia, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, tũhe ngoro njororo ta nyama. Kiugo gĩaku, wendo wa gũkwenda mũno na gũtũũrĩra cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tũhe kwaga gũtarania kana kwaga gũkuania. Ũtũhe tu o muoroto mwega wa kuuga wĩ Ngai. Athuri aya me moko-inĩ maku na atumia aya me moko-inĩ maku, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte o mathure no mamũre no mehokere ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndetia kũnyiha kũrĩa kumanaga na kũrĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu gũtheria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ona meciria makwa, naguo menyo na ũũgĩ iria ũrekagĩrĩria kuma kũrĩ Roho Mũtheru Jehova cirekererie nĩgetha ũndoranĩrie. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mbara ciothe nĩwe ũrũaga. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Twĩiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũĩ nĩ ũtwaranagia maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na
mwera ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah, mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria nyĩmbo icio kagega, rĩu rĩngĩ no ngĩkora kamera-inĩ ingĩgete ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna thĩna, tondũ na ithuĩ no tũkoragwo tũgĩcithikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩrĩganĩte andũ a Ngai, na nĩ njũĩ mũkĩrĩ oho na thayũ wa mwathani, na nĩ ndakora atĩrĩrĩ mũrĩ amenyerere, tondũ ndarora woro-inĩ ndĩrona mũrĩ kuo inyuothe, no mũndũ ũmwe tu itarona. Gĩtĩ kĩrĩa no kĩo gĩtarĩ na mũndũ, na nĩ eyũĩ na nĩ egũtwĩra kũrĩa arĩ. Gũkiuga gũkĩerĩ nĩ ekwĩyuga. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ nĩ wa Ngai, na kanitha wa Ngai ndũthamagwo. Kanitha ũrĩa ũthamagwo nĩ wa ndaimono. Andũ makahonoka makoima kanitha-inĩ wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ndona inyuothe mũrĩ okuo, na ndona mwĩna thayũ, hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ aheanaga kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ wega, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũtithamĩte kanitha wa Ngai, mũtithamĩte Theophilus TV, na mũgakirĩrĩria. Andũ arĩa marĩ aitũ nĩ makiragĩrĩria, na andũ arĩa moĩ ũrĩa mbara cia kĩroho ithiaga ti aritũ, nĩ ahũthũ mũno, tondũ mwene kũguũria nĩ amaguũragĩria, na mwene ũhoti nĩ amahotithagia gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ mĩkĩre yanyu ya maũndũ gũtirĩ ona ũmwe ũcenjetie. Mahinda marĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ aceraga mathunagogi-inĩ, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo kiugaga etagĩrĩra marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ. Ũguo okorwo nĩ gũcũkũra ageterera macũkũre marĩkie, akorwo nĩ litania nguhĩ ageterera moige marĩkie, akorwo nĩ thara ageterera mathome marĩkie, akorwo nĩ litanji ageterera mathome marĩkie. Ndakoragwo na ihenya mũrũ wa ithe witũ Paũlũ. Akorwo nĩ wĩtĩkio watũmwo etagĩrĩra mauge marĩkie, akorwo nĩ ngeithi iratũmwo kũrĩa itũmagwo ageterera matũme ngeithi marĩkie. Na ndamakaga na ndakoragwo na ihenya, tondũ thĩinĩ wake mwĩta ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ warĩ na roho wa gũkirĩrĩria na gweterera. Maandĩko moigaga wega mũno atĩ marĩkia gwĩka mĩkĩre yao ya maũndũ ma ũndũire na ũndini wao, nĩguo morotaga Paũlũ makamoria, mũrũ wa ithe witũ, kũrĩ ũndũ ũngĩra kanitha wa Ngai, ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Ũguo nĩ mamenyaga nĩ watiga gũtuĩka ndini, nĩ werekerio moko-inĩ ma Ngai.
nake akarugama ambararĩria kanitha moko roho wa Ngai akaharũrũka revival ĩkambĩrĩria magathiĩ makũrĩtwo maũndũ-inĩ ma ũndini magathiĩ makũrĩtwo mĩtaratara-inĩ na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ makaihũrio na roho mũtheru wa Ngai niekirwo ũguo makanitha matatũ na nĩ ũkũnjĩra nĩ marĩkũ mwathani arogocwo mũno ũguo gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga hinya woneke he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno no ndimũĩ nĩ mũrata wakwa hota nĩ nyonaga gĩthakĩrwo rwĩmbo tĩ gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora etagwo Wangarũ mwathani arogocwo gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ thogora mwega kũrehage na gweterera na gũkindĩria nĩ irathimo nene mũno cia Ngai ũguo we ũkindĩirie ũgatweterera ũkahurũka ũkoiga niĩ ndingĩgarũrũka niĩ ndingĩtahwo niĩ ndingĩthama na ũkambĩrĩria kũmeditate kĩrĩa tũthomete Ngai akũrathime nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ rũhuho haiya ndanoka ũmũthĩ ona ira ndanoka niĩ nĩ ndathiĩ nĩ kũrĩ andũ matoĩ gweterera na acio matikoragwo marĩ anyu na matikoragwo marĩ aitu mwathani arogocwo muthaki wa mũbira akoragwo kĩwanja thĩinĩ gatagatĩ na ndamakagio nĩ andũ arĩa maroigĩrĩria ona hĩtia amakagio nĩ kũrĩa aroretie mũbira wake Bwana asifiwe sana kiriko gitu kiri ho gutiri undu gicenjetie ona kĩerwo ona kĩo kĩoneki nĩ kĩrwagwo nakĩo andũ a Ngai no tũtakinyĩte hau rĩ tahumburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 nĩ tũgũthoma Nahumu na maũndũ makinya harĩa ndĩrenda nĩ tũgũkorwo twamĩthoma yothe nethire tondũ ti nene nĩ tũgũcoka tondũ Nahumu ti nene ĩkoragwo na chapter 3 na hihi maũndũ makinya harĩa ndĩrenda gĩthomo gitũ no gĩgũthiĩ na mbere na nĩ kũrĩ mũthuri mũrandirikanirie ibuku rĩothe rĩa Zefania ũrĩa tũthomete nĩ ndĩramakire mũno na aranjĩra nĩ mũthuri wa mĩaka 42 ena 42 years nĩ mũndũ mũnyinyi aranjĩra twambĩrĩirio na nona ndamũthikĩrĩirie ta ndagĩka 45 ngĩkora andũ nĩ maranyitana magataũkwo na ndirenda twarie ũhoro wa maũndũ maingĩ na ti ũrĩa tũĩ ithuĩ gũthomithia kana tũĩ Bible nĩ ũrĩa roho wa Ngai aratũteithia na rĩrĩ nyonaga atumia mathiaga na fashion ya nguo na he kabũrano ngĩona gekĩrĩtwo nĩ mũtumia Nairobi thĩinĩ ũmenye na ũyũ mũtumia kayoimĩte gĩcagi he tũbũrana twĩho twekĩragwo nĩ atumia tene ona mamu wa Reverend nĩ arĩ ũkamenya na gaka kabũrana kaikoimĩte gĩcagi rĩu nĩ kwambĩrĩria kũrora tĩri wa kabũrana kau ũmenye kana nĩ gĩthũngũri kana hihi nĩ ya Mũmbi kana hihi nĩ nakũu Mombatha kana nĩ nakũ Bwana asifiwe sana na ũkamenya fashion hiyo ĩrĩ okuo kana nĩ yathirire kiugo kĩa Ngai tũbatiĩ gũtwarana na mahinda na mathaa ihinda rĩrĩ roho mũtheru wa Ngai arenda atĩa naguo mwena ũrĩa ũngĩ ũtũhenagia na ũgatũguoyohia rĩ tondũ Saitani ndarakoma na ndaranoga rĩ abangĩte atĩa mwathani arogocwo ũguo nĩ tũthaithe roho wa Ngai roho mũtheru wa Ngai atũhe ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ atũhe ũmenyo wa mahinda marĩa tũratũũra mwathani arogocwo mũno na maũndũ macio makinyanĩra Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia gũikara kĩrĩu na mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũthoma thĩinĩ wa mabuku-inĩ matiganĩte
na nĩ kũrĩ mĩtego ĩgũcenjia ya ndaimono. Ngwĩrire rũcinĩ nĩ kũrĩ ndaraca igũcenjia cia ũthamaki wa Saitani cia gũkĩria andũ. Na nĩ harĩ mũtumia ũmwe commentary njĩra kiugo kĩu andũ mekũnyita ndaraca, no nĩ kĩritũ mũno. Tondũ ũhoro wa ndaraca gũcenjia ũmenye nĩyo ũmenyerete kũgerera kana nĩyo ũĩ. Ũguo ĩngĩcenjia ĩthakarie ũndũ ũngĩ, no ũmĩgerere hihi na gĩkwa ndũgeraga njĩra ĩyo. No naguo hinya na ũnene wa Ngai nĩ ũgũtũteithia. Na ngwacue ũndũ ũmwe, igũrũ rĩtigũtiganĩirie na igũrũ rĩtindiganĩirie niĩ. Ndũkone ta ndiganĩirio nĩ igũrũ, ndũkone ta ũtiganĩirio nĩ igũrũ. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, tiga kũmakio nĩ ũrĩa thĩ ĩroiga. Igũrũ rĩtindiganĩirie niĩ. We nĩwe. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩ thĩinĩ wa mahũa-inĩ ma hũa-inĩ ndũtiganĩirio nĩ igũrũ. Acio nĩo marona ta ũtiganĩirio, no ndũrĩ mũtiganĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai egũtũhe. Kĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kũrũgamia programs cia mĩthemba yothe nginya maũndũ mambe ma stabilize na makinye ũrĩa meciria maitũ matariĩ, nĩgetha tũhote kũhe andũ kĩrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Ũguo ndũgateng'ere. Ihenya inene riunaga gĩko ihatha. Ũguo ũkirĩrĩrie, wambe twĩrorangĩra na Reverend Lecho, o tũkĩbangaga maũndũ macio mangĩ, o tũkĩmenyaga hinya wa mĩtambo itũ ũrĩa ĩtariĩ. Na ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ tafadhali, tondũ kĩrĩa tũrĩkũrehagĩra nĩ kĩndũ kĩerũ o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Reke tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtikae kũgũithia kanitha wa Ngai. Nĩ kwĩenda. Rũcinĩ tũthomire twaigua araika Ngai maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenirie mũthuri ũmwe wa Gĩthũngũri, mũrata wakwa mũno, anjĩrire ndaroĩ araika Ngai maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ. Maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ na makoragwo mathĩtwo nĩ tondũ waku. Ta rĩu haha ndĩ araika Ngai me hĩrĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kiugo gĩgũtwĩraga atĩ maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ ũguo makũrigicĩirie. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũbanga maũndũ na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgwĩka. Amen. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ ũhumbũririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 5. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũthome ibuku rĩrĩ na tũrĩkie, kamũira tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ na ũrĩa meciria-inĩ maitũ ũhana na ũrĩa ũtariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ metereire. No rĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai witũ arandeithia kũrutana nĩ ngũrutana, na ũrĩa Ngai witũ arandeithia njuge nĩ nguga, na ũrĩa Ngai witũ arandeithia njarie nĩ ngwaria. Na nĩ hakinyaga hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Hĩndĩ ĩno ti ya itherũ na kanitha wa Kristo. Hĩndĩ ĩno ti ya itherũ na kanitha wa Ngai. Hĩndĩ ĩno tiyo ya itherũ na kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai arogũteithia na akũmenyerere. Ũkĩhumbũria ibuku rĩa Nahum, reke tũigue rwĩmbo o rũmwe Jose rwa Reverend Lecho, nĩgetha andũ makwa mahumbũria ibuku rĩa Nahum. Nĩ 1077 na tũkwambĩrĩria chapter 1, tũkwambĩrĩria verse 1 na tũkorwo twagarũra ithaa. Ni wega Ngai wakwa.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, nĩ rwĩmbo rwega. Na rĩu Joseph watua kũhũra ũkĩrũhũrage maingĩ tondũ nĩwona nĩndĩroneka wega. Na rĩu nĩndĩrerutanĩria kũina. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũgaciko nĩguo njiguaga na matioĩ ithĩa, no nĩmatongaga na nĩmetigagĩra Ngai. Mũgaciko nĩguo gũtuĩkaga mũgaciko ndoĩ ithĩa. Ĩrĩa kũina na mwĩrĩ ũguo no aikarĩire gĩtĩ ũguo ngĩina thauti. Nĩo makwĩaga mũgoyo wa njohi tene. No rĩu tũtiakĩhonokire, Mwathani arogocwo. Na watumia ao magakwĩya ndumo. Nĩndĩmũthomithia ũhoro wa nyĩmbo icio. Nĩgetha tũmenye ngũrani ya nyĩmbo ici na cia kũgoca Mwathani. Ũguo rũrũ no rũhũragwo maingĩ tondũ ndĩho na ndĩrona arabu nĩndĩrerutanĩria hau. Ũguo hau nĩmũbatiĩ kũhũrĩra bishop wanyu karũhĩ. Mwathani arogocwo. Ĩni, Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ rwĩmbo rwega. Na nĩ wega nĩ tondũ nyĩmbo iria ciothe Reverend Lecho ainĩte cina Ngai mũnene na cina ũtorania mũnene na ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa monuhaga iheo na arĩa manyitaga iheo cia andũ mĩgwate citiĩmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Athiĩ na mbere na kũinĩra Ngai, ti kũinĩra andũ, ainĩre Ngai. Ona to kũinĩra mũthamaki, nĩ kũinĩra Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyĩmbo iria inagwo andũ magokĩra marĩ itanda-inĩ, andũ makohoka mĩnyororo yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũra, nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia na Ngai atũhithe mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu chapter 1 verse 1. Kiuria kĩa mbere tũranagia atĩrĩrĩ, Nahumu arĩ ũ? Nahumu, mũmwĩtaga Nahumu kana Nahumu. Gĩkũyũ gĩa kwanyu nĩ gĩakũ? Niĩ ndĩmwĩtaga Nahumu tondũ mũgĩkũyũ wa haha Kĩambu. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Nĩwacokerio Nahumu arĩ ũ? Ta tuĩria Aelikosi no menye nĩ twarĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Na Aelikosi no marĩtio ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na wacoka harĩ ũguo kĩanda biũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩ bũrũri nĩ ũgũthiĩ wone Aelikosi. Bwana asifiwe sana. Na warĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Aelikosi maciarĩtwo nĩa na maciarĩte a? Nĩ kuonekaga anabii thĩinĩ wa andũ metagwo Aelikosi na nĩ kuonekanaga ndungata cia Ngai. Gadi atungataga thĩinĩ wa kategori-inĩ ĩrĩkũ? Ta tuĩria Gadi kĩhumo gĩake ũrĩa Gadi nĩwonagĩra maũndũ. Ta njokeria ũnjĩra Gadi nĩwonagĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Matũra marĩa andũ aya maikaraga nĩmetanagio namo na makahana ta maretanio na maithe mao, no nĩmetanagio na matũra mao na nĩmetanagio na mĩhĩrĩga yao. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Nahumu kĩganda-inĩ kĩrĩa aciarĩirwo kĩarĩ gĩa ũthĩnjĩri. Naguo ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho thĩinĩ wa Nahumu kana kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩciarĩirwo rĩ, kĩarĩ kĩganda kĩa ũnabii kana gĩa ũthĩnjĩri Ngai. Nĩtũgũtuĩria na nĩtũkũmenya. Amen. Na tũtiĩtaũkĩrwo haha mũno, no nĩtũgũtuĩria ũhoro wa Nahumu. Nĩndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ amwe tũgũkorwo tũkĩenjera mũno nĩgetha tũmataũkwo. No ririkane ona ũmũthĩ ndũrĩ wanjĩra Sefania arĩ ũ. Nĩtũkũmũtuĩria mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Aelikosi. Nĩtũkũmũtuĩria na twamuona twĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu haha ti kũngugũ, nĩ Roho Mũtheru arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Nineve nĩ kĩgweka.
N'ũyũ wehokerwo kũnengerwo riboti ya Nineve. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrutwo kana nĩ mũtũmwo kana nĩ mũnabii. Nĩ ndungata ya mũthemba ũrĩkũ yatũmwo kana yarĩrio ũhoro wa Nineve. Ũhoro ũyũ waritũhĩra hawa Nineve. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ, ona atũhe roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku, nigetha tũhote kũnyitithania maũndũ maya mothe. Na by the way, harĩ kaũndũ kangĩ ndaririkana. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth ũrĩa waciarĩte Johana Mũbatithania rĩ, mũhĩrĩga wao warĩ ũrĩkũ? Oimĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũtungata wa Ngai ndũgayagwo ũrĩa andũ mareciria. Mwĩto wa ũthamaki na mwĩto wa ũthamaki, Ngai nĩ akoragwo ambĩte kũrikĩra kĩhumo-inĩ na mahĩndĩ-inĩ. Ta wĩcirie Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nĩngagũtua na nĩngatũma ũtuĩke ithe wa rũrĩrĩ. Na thĩiniĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Bwana asifiwe sana dash ũkarĩkia. Ũgĩtare Isaka aciarire ũũ, aciarire ihĩĩ cigana, nigetha ũke ũtarĩte ũguo. Nĩndĩrageragia gũtuĩria rĩrĩ ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa mũtumia wĩho wahonirio nĩ Jesu Kristo, watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, tondũ nĩguo maandĩko moigaga. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo amũdescribire ta mwarĩ wa Iburahĩmu, watũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wa mũhĩrĩga wa Jesu Kristo mũtumia ũyũ rĩ, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu rĩ, Bwana asifiwe sana, na nĩho Jesu oimĩte rĩ, nĩ ũkuona ta kũngĩahotekekire mũtumia ũcio atigwo arĩ o muohe na nĩ andũ ao marohorana. Na nĩ andũ ao marohorana, nĩ ũkuona ta kũngĩahotekekire. Ona Farisai mangĩatindire hau makĩnegena rĩ, marakĩigua nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu ũtũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Bwana asifiwe sana. Taririkana ũhoro wa mũtumia ũngĩ wĩho ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na Mariko na Luka. Agĩthiĩ gũkaĩra Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia ũcio aringithanio na nyũmba ya ũmaraya, aringithanio na nyũmba ya waganu. Na mũgate ũyũ ũrehetwo nĩ tondũ wa Isiraeli, mũgate wa muoyo ũrehetwo nĩ tondũ wa Isiraeli. No nĩ tondũ wa kũigua kũrĩa mũtumia ũcio aiguĩte, nĩ tondũ wa kwĩyamũrĩra Jesu Kristo ũrĩa ngũmwĩraga ũhoro waguo rũcinĩ, akĩgĩa na ciugo cia gũcokanĩria na Jesu Kristo, ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo, iria ngwĩrire nĩ wega tũmenye na tũtaũkwo, no tũkorwo tũtathurĩtwo ũrĩa Jeremia athurĩtwo, arĩ o nda-inĩ ya nyina, arĩ o mũthirimo-inĩ wa ithe. Mwathani arogocwo. Ngai akĩruta ũira akiuga niĩ no ndakũĩ Jeremia. Nĩ Ngai warutagĩra Jeremia ũira. Tatiga maũndũ maingĩ Jeremia. Ona ũtanombwo nda ya nyũkwa rĩ, niĩ no ndakũĩ. Ona ũrĩa mũthirimo-inĩ wa thoguo no ndakũĩ. Na wĩ nda-inĩ ya nyũkwa woima mũthirimo-inĩ wa thoguo nĩgetha ũthiĩ nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, ngĩkwamũra na ngĩgũtheria. Ũguo rũrĩra rwa Jeremia rwatuirwo arĩ o nda, tondũ nakĩo kĩhumo kĩa Jeremia kĩarĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. No nake akĩamũrwo, nake akĩyamũrĩra Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũcio, akiuga noguo Mwathani, no na ngui icio ũrahe ũhoro wacio rĩ, Bwana asifiwe sana. Mũtumia akĩambĩrĩria kwaria mĩario ya kwĩyamũrĩra Ngai, na mĩario ya kwĩnyitithania na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ona ngui icio ũraria ũhoro wacio rĩ,
nĩirĩaga rũitĩki ciĩ rungu rwa mwetha ya mwene cio. Haya, Jesu akiuga nĩ atĩa? Akiuga ndarĩ ona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ Mũisiraeli, nĩguo kokĩtie mũgeni, no akĩamũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũcio Mũelikosi, na ndakwĩra ũkururĩre rĩtwa Elikosi, Mũelikosi ũrĩ kururĩre mũno, tondũ nĩrĩkũingaingĩra gũkorwo ndũrĩ wamenya, nĩrĩingaingĩraga hanini, niĩ nginya harĩa njũĩ na nginya harĩa nginyĩtie. Ndikwenda kuga nĩrĩthiaga mũno, ndikahenanie, no nĩ njũĩ nĩrĩrĩ handũ. Bwana asifiwe. Na nĩrĩrĩ kĩhumo kĩarĩo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya maguũrĩirio mũndũ ũgwĩtwo Nahumu ũcio Mũelikosi. No ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ ambire kũguũrĩrio nĩ atĩ Jehova nĩ arĩ ũiru. No ũngĩ wonetio ũhoro wa ũiru wa Jehova? Tamaka atĩ Jehova nĩ arĩ ũiru. Tamaka ndũngĩimagine rĩu Nahumu nĩ aguũrĩrio no nĩ Ngai nĩ arĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ ũiru. Tareke tũthome tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2, Nahumu 1:2. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru. Jehova nĩ erĩhagĩria hetho ciake, na agatũũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Tamaka nĩ ũyũ ũndũ ũmwe Nahumu aguũrĩirio ũũru wa Ngai. Na nĩguo tũrahaga Ngai witũ, na nĩguo tũmwambararagia, nĩguo tũĩ nĩ mũnene na tũmũhega marĩtwa ma goro. No Nahumu nĩ aguũrĩrio, Ngai ũyũ nĩ arakaraga, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũiru, Ngai ũyũ nĩ athũire nĩ aikaraga arakarĩte nĩ tondũ wa amuku wake. Mwathani arogocwo. Amuku a Ngai nĩ arĩa mekaga ũrĩa Ngai witũ atakenagio nĩguo, na arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũnabii, ũhoro wa mũndũ wa Ngai, ũhoro wa mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Nahumu, yaguũrĩrio ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa hana rĩrĩa arakarĩte. Nĩkĩo ndakwĩrire andũ aya o mũndũ akoragwo na kipawa gĩake. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Reverend Lechon, na ndicinyitithanĩtie ciothe, nĩngũciandĩka handũ karatathi-inĩ, atĩ na nĩ ũkũrwetha Jose. Nĩ wĩtĩtwo marĩtwa maingĩ mũno. Nĩ ũĩ Ngai no etwo marĩtwa nĩ andũ, ũrigwo rĩu wĩ ũkũmũtua kĩ, no kũmwĩta rĩtwa rĩrĩkũ? Nĩ ngwĩciria ũhoro wa rwĩmbo rũu mũthenya, atĩ nĩ wĩtĩtwo marĩtwa maingĩ mũno. Ndineciria mũno ndigakĩage ũndũ wa gũka gũkwĩra, no ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Nahumu, na nĩho Ngai ahereire revelation ya Nahumu. Ndona nĩ aguũrĩirio, mwena ũmwe tũguũragĩrio ũhoro wa wega wa Ngai no tugi wa Ngai, no tũtiririkanaga Ngai ũyũ nĩ arakaraga, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũiru, Ngai ũyũ nĩ athũire amuku ake, na nĩ agwatagwo nĩ mang'ũrĩka. Tũtiũĩ kũndũ Ngai ang'ũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No Nahumu nĩoĩ. Ũyũ akĩrĩ ũndũ mũnene mũno wa Nahumu kũguũrĩrio ũngĩ wa Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai ũyũ atwĩguũrĩria ta ũrĩa aneguũrĩria ndungata ici ciake cia tene. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ maandĩko maya na kiugo gĩkĩ, tũtaũkwo nĩ Ngai witũ wega,
tumenye atĩ rĩrĩa tũtaraikara njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ ang'ũrĩkaga. Ũguo nĩ ũiguithagia Ngai ũru. Tumenye atĩ rĩrĩa tũtareka ũrĩa Ngai witũ arenda, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ arĩ ũiru na nĩ arĩhagĩria. Ũguo rĩ, waganu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, mang'ũrĩka ma Jehova matithengete kũringana na Nahumu. Na tondũ kwĩna amuku aingĩ thĩinĩ wa thĩ, Ngai ũyũ no mũng'ũrĩku. Bwana asifiwe sana. No ririkane nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru, tondũ nĩonete tũkĩambararia mĩhianano, tũkehoka ngai cia ndũire, tũkehoka ngai cia tatha, ngai cia mbũri, tũgaciĩhoka, tũkehoka ngai cia mbaũ na ngai cia thahabu na betha. Na maandĩko maroiga atĩa? Ngai nĩ arĩ ũiru. Ũiru ũrokĩra hau, kwĩhoka ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa twendete, akaigua ũiru. Ũguo no mwĩhoke ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũyũ nĩ Nahumu tũraria ũhoro wake. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Jehova nĩ arĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩ arĩhagĩria hetho ciake na agatũũra ang'ũrĩkĩte, na agatũũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha hakinye hau, Ngai ũyũ nĩ akiragĩrĩria. Ngai ũyũ nĩ arĩ wetereri. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Nĩ arũthagĩrĩria kona ũcio nĩ ng'ania nĩ aingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano, Ngai ũyũ agakirĩrĩria. Nĩ arũthagĩrĩria kona ũcio nĩ mwanake nĩ atonya kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme, ũcio nĩ mũthuri, ona gĩka ũhiki kanitha-inĩ, nĩ ũhiki ceremonio, mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ndakamenyeke nĩ atuĩka mũmuku wa kĩhiko gĩtheru. Jehova agakirĩrĩria, tondũ ndahiũhaga kũrakara, na nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua. Nĩgetha mang'ũrĩka ma Ngai moneke, Ngai ũyũ nĩ arĩ gũkirĩrĩria. Ngai ũyũ nĩ arĩ gweterera. Ngai ũyũ nĩ akwaragĩria na njĩra nyingĩ, no ndũiguaga. Matũ ma kũigua Ngai wa Isiraeli ndũrĩ, no matũ ma kũigua Ngai cia thĩ nĩ ũkoragwo namo. Matũ ma kũigua Ngai iria irĩ cia gũthira nĩ ũkoragwo namo. Maitho ma kuona mawĩko ma Ngai wa Isiraeli ndũkoragwo namo, no maitho ma kuona mawĩko no tonga wa andũ, no tonga wa thĩ nĩ ũkoragwo namo. Ndeto rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩ cia kwarĩrĩria ũthamaki wa gũthira, no rũrĩmĩ rwaku rũtingĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai wa Isiraeli. Ndeto iria ikoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩ ndeto cia gũthira. We wĩ mũmuku wa Jehova, wĩ mũmuku wa Ngai ũyũ wa Isiraeli, Ngai ũyũ witũ, Ngai twendete. No nĩgetha mang'ũrĩka maya moneke, na ũru ũyũ wothe woneke, na ũiru ũyũ woneke, Ngai ũyũ nĩ akiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ akiragĩrĩria. Hallelujah. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Ibuku nĩ kuga nĩ harĩa maũndũ macio mandĩkĩtwo. Maũndũ macio maguũrĩirio Nahumu Mũelikosi mandĩkĩtwo haha, na tutayajua yote. Jehova nĩ Mũrungu, igua maũndũ marĩa Mũelikosi ũyũ aguũrĩirio. Ndirikane wanyita. Nĩ waigua maũndũ marĩa, tareke njokere rĩngĩ. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Nĩ twanyitanĩra hau.
ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikoshi. Nĩtũiguanĩra? Tareke tũigue nĩ maũndũ marĩkũ aguũrĩirio. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ ithe witũ, ũhoro wa mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa Ngai atariĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na mwena ũcio akoragwo atari ũguo thĩ yagana, thĩ yaingĩra mehia-inĩ. Mwathani arogocwo. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Githĩ nduona me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ maũndũ macio? Na ngwĩciria nĩ tũratwarana, na korwo nĩ tũratwarana ũnjĩre ameni nene. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru, ameni. Nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru, ũiru ũkagĩra ha? Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Ũiru wa Ngai ũkagĩra ha? Kũgĩa na ngai ingĩ, kũinamagĩrĩra mĩhianano mĩicũhie, kwambararagia ngai cia Baali, gũcenjia mĩĩkĩre itũ ya maũndũ ya ũndũire, kũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, atumia kũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Waganu wa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru. Tathikĩrĩria, na mwĩrĩhĩria. Erĩhagĩria kĩ? Tareke tũigue. Jehova nĩ erĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ thũ cia Jehova. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia na arĩa marĩ ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ thũ cia Jehova. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ thũ cia Jehova. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ na ũragũri-inĩ nĩ thũ cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũgakorwo wĩ thũ cia Jehova. Na arĩa matekaga ũrĩa Ngai witũ endaga nĩ thũ cia Jehova. Nĩ thitima iragĩa na coti, ndinamenya iragĩa na coti nĩkĩ. Rĩu Saitani ũgũikara mũrĩ mũrarake tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Cicine, ciage gũcina, mũgambo umire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ gũtũmakia. Githĩ tũtithomire rũciinĩ tũigua tũtikũguoyohio? Nĩ thitima irenda gũtũguoyohia thaa ici. Haleluya. Thũ cia Jehova nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ nyingĩ mũno thũ cia Jehova. Amuku a Jehova nĩ waingĩ. Na nĩkĩo Ngai arerĩhĩria harĩ thũ ciake. Nĩkĩo Ngai arerĩhĩria harĩ amuku ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tiga gũtuĩka mũmuku wa Jehova. Tiga gũtuĩka thũ ya Jehova. Tiga. Garũrũka ũtige gũtuĩka thũ ya Jehova. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na agatũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Mang'ũrĩka mokaga nĩkĩ? Tareke ngwĩre mang'ũrĩka nĩ mokaga na njĩra hũthũ mũno. Nĩ ũng'ũrĩkagio o nawe nĩ mũndũ ũrera ũndũ na ndaraigua. O nawe gwaku George Kĩari. Ndĩrakwĩra no ũng'ũrĩkio nĩ Teresa ũmwĩrĩte ũndũ na ndaraigua. Na Teresa no ũng'ũrĩke mũno wĩrĩtwo ũndũ nĩ George na ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. No ũng'ũrĩkio mũno nĩ nginya mwana ũcio waku ũmwĩrĩte ũndũ na ndaraigua. Mang'ũrĩ nĩ mokaga.
ndikane wataũkwo. Mang'ũrĩ nĩ mokaga mũtumia wĩrĩte mũthuri waku na arajua gĩtaigua atĩ ndaraigua nĩ matũ, atĩ ndaiguaga narua. Nĩ mang'ũrĩ mokĩraga. Mang'ũrĩ nĩ mokaga wĩ mũthuri wĩrĩte mũtumia ũndũ na ndaraigua, atĩ ndaraigua, ona ndaramenya, atĩ ndaranyita. Nĩ mang'ũrĩ mokĩraga. Ũguo nĩguo mang'ũrĩ ma Jehova mokagĩra rĩrĩa tũtaraigua uge wake na tũkawathĩkĩra. Ũguo nĩ twarahũraga mang'ũrĩ ma Jehova nĩ tondũ wa kwaga kũigua uge wake na kũwathĩkĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Jehova nĩ ang'ũrĩkagio nĩwe rĩrĩa ũrerwo wĩrire na ndũrerira, rĩrĩa ũrerwo garũrũke na ndũragarũrũka, rĩrĩa ũrerwo tigana na mĩhianano na ndũratigana nayo. Jehova nĩ ang'ũrĩkagio nĩwe. Mang'ũrĩ mokagĩrĩra hau, mang'ũrĩka mokagĩrĩra hau. Na kũu gwitũ metagwo mathirĩ, mathirĩ, mang'ũrĩ mokagĩrĩra hau. Kwanyu nĩwe ũyũ ũrĩa mũmetaga, na gĩthweri ngũcio no tũmete mahasira. Nĩwe ũĩ ona nĩ kũrĩ ũkoraga rĩngĩ thĩiniĩ ona wa bamĩrĩ, mwana areka kaũndũ ang'ũrĩkie nyina, mũthuri areka kaũndũ ang'ũrĩkie mũtumia, mũtumia areka kaũndũ ang'ũrĩkie mũthuri. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twanyita mang'ũrĩ tondũ nĩ ugaga ũũ ti wega no ndwathĩkagĩrwo na ndũthikagĩrĩrio. Ũguo nĩguo Ngai arakaraga ũkĩaga kũmwathĩkĩra, na kwaga gwathĩkĩra na kwaga gwathĩkĩra Ngai kwarahũraga mang'ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Mang'ũrĩ nĩ moru, mang'ũrĩ nĩ makoragwo me moru, na mang'ũrĩ nĩmo matũmaga wone nginya njũragano ikĩonekana thĩinĩ wa mũciĩ nĩ andũ kwaga gũthikanĩrĩria. Ũguo gũtirĩ ũraigua ũrĩa ũngĩ, andũ othe nĩ itaigua. Mang'ũrĩ nĩmo matũmaga mũndũ arakare, ũkona mwanake oimĩte na rũhiũ nja kuma haha Nyĩrĩ, ndiĩ kana thiaga magũrũ kana na ndege kana thiaga na ngari, ambatĩte ũguo rorete Eldoret agathiĩ akoragana. Nĩ mang'ũrĩ, nĩ kwaga gũthikanĩrĩria. Mang'ũrĩ na marakara. Tarĩu kwĩna marakara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, kwĩna mang'ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri tondũ kwĩna macindano na andũ matirathikanĩrĩria. Rĩu kwĩna mang'ũrĩ, wona ũcio nawe ũkarakara. Rĩu andũ mekwambĩrĩria gwatũranio mĩciĩ. Tiga ũguo rũrĩrĩ rwatũkangĩte, mũgwatũranio nginya mĩciĩ, mwaga kwĩmenyerera, na nĩ gũkũgĩa na mang'ũrĩ moru ma kũragana na ma kũingatana mĩciĩ. Mwĩmenyererei ariũ na arĩ a Ithe witũ, tũthikanĩrĩrie mang'ũrĩ mathire na marakara mathire. Athamaki na atongoria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, tuĩkagia andũ a gũthikanĩrĩria nĩgetha tũtikae kwarahũra mang'ũrĩ, tondũ mang'ũrĩ nĩmo matũmaga mahiga maikanĩrio. Mang'ũrĩ nĩmo matũmaga ũru woneke thĩinĩ wa bũrũri, nĩ andũ kwaga gũthikanĩrĩria. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ tũmwendete atongoria aitũ, tũmwendete mũno, arĩa athure na arĩa matarĩ athure, andũ manacama itĩ cia atongoria. O harĩa hothe mũrĩ, thikanĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha mang'ũrĩ matikarahũke. Tondũ mang'ũrĩ maya angĩkorwo nĩ marahũraga marakara ma Ngai, ona marakara ma mũndũ nĩ marahũragwo nĩ mang'ũrĩ, tondũ ndũrenda gũthikĩrĩria na niĩ ndienda gũthikĩrĩria. Na rĩkorwo atongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me itĩ-inĩ cia kaunti mathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, matĩana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha mang'ũrĩ matikarahũke magere ngero.
nigetha mang'ũrĩ matikarahuke maitithie thakame. Horeria marakara maku, uthikiririe mũrũ wa ithe wanyu, uthikiririe mwarĩ wa ithe wanyu. Mũgĩkũyũ igaga ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, no niĩ ndiarĩho akiuga nĩ gũkora ndakorire gũkiugwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩcokanĩrĩria andũ a Ngai mathikĩrĩrie na maigue mũgambo wa Ngai, nĩ gĩkeno matu-inĩ kwarahũkaga. No mangĩaga kũigua nĩ mbara yarahũkaga, tondũ andũ matinaigua nĩ marahũra mang'ũrĩ ma Jehova, tondũ matinathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo na icagi-inĩ, atongoria icagi-inĩ andũ mathikanĩrĩria. Na rĩkorwo na mĩciĩ-inĩ andũ mathikanĩrĩria, mang'ũrĩ matingĩarahũka. Na rĩkorwo ona mawabici-inĩ andũ mathikanĩrĩria, ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ mũhetwo chance ya gũkorwo mũrĩ mawabici-inĩ, mũtirĩ njua kari ta ithuĩ. Na rĩkorwo mwathikanĩrĩria, mang'ũrĩ no mahũahũe. Bwana asifiwe sana. Na mwathĩkanĩre, na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Na Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ mathikanĩrĩrie, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ithikanĩrĩrie, mĩhĩrĩga yothe nĩ ithikanĩrĩrie. No ti gũthikanĩrĩria andũ makahoe mĩhianano, nĩ gũthikanĩrĩria andũ mahoe Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tondũ ũcio nĩ arĩ kĩhoto. Jehova nĩ arĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Mang'ũrĩka mokaga nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthikanĩrĩria. Mokaga nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua. Hau niho mang'ũrĩka mokagĩra. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na maũndũ maya mothe mang'ũrĩka maya nĩ akoragwo akirĩrĩirie. Na nĩ akoragwo etereire. One kana nĩ ũgũthikĩrĩria ũigue mũgambo wake, ũgarũrũke ũmũtungate. O ũguo tu. Ũguo noguo tũngĩenda nginya ona arĩa mũciranĩirwo nao thikanagĩrĩriai. Thikanagĩrĩriai. Nyũmba itũ harĩa mũrĩ thikanagĩrĩriai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thikanagĩrĩriai. Tondũ kwaga gũthikanĩrĩria nĩ mang'ũrĩka twarahũraga, nĩ mang'ũrĩ twarahũraga, nĩ marakara twarahũraga. He mũndũ ndagĩka ciake 10 agũthikĩrĩrie, nake agũthikĩrĩrie, mwethe kĩhonia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Tuĩkai andũ a gũthikĩrĩria na kũigua uge wa Ngai, na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai nĩguo kũhoreria mang'ũrĩka ma Jehova. Ndakũhe example ya mang'ũrĩka kĩrĩa gĩtũmaga moke, tondũ andũ matithikanagĩrĩria. Ona waheo ũhoro wa Ngai ugaga kĩ? Jesu atĩ agĩkua, alafu ũtuaga ndũraigua. Ngai witũ arotũteithia. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkunĩka ma. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkunĩka ma, mathikĩrĩrio maheni. Roho wa maheni nĩ ũgũconorwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Roho wa ũhinga nĩ ũgũconorwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No roho wa ũtheri, roho ũtarĩ wa kũhatanĩrĩria na roho ũtarĩ wa kũhinyanĩrĩria, Ngai witũ nĩ ekũũriĩra kũrĩa herere-inĩ, tondũ nĩ egũtũma araika ake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Jehova nĩ arĩhagĩria he thũ ciake. Jehova nĩ arĩhagĩria he thũ ciake. Hei, haha nĩ haritũ. Jehova
nĩerĩhagĩria he thũ ciake. Thũ cia Jehova nĩ irĩkũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, thũ ya Jehova nũ? We ndukanone wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ndukanone wĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, ndukanone wĩ na ũgĩ na ũmenyo maitho-inĩ ma Ngai. Thũ cia Jehova nĩ nyingĩ, ona kũnyarara ũcio mwĩnake nyũmba nĩ thũ, wĩ thũ ya Jehova. Ona kũnyarara ũcio gũciarĩte wĩ thũ ya Jehova. Ona kũnyarara ũcio mũkũrũ gũgũkĩra wĩ thũ ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona kũnyarara ũcio nyararĩte wĩ thũ ya Jehova. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũthũire. Menyerera ndũgakorwo wĩ thũ ya Jehova na ugaga wĩ mũthii wa rũgendo. Menyerera ndũgakorwo wĩ thũ ya Jehova. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ andũ igana marutanagĩra maũira thĩinĩ wa makanitha, no nĩ kũrĩ andũ matangĩarĩrio kanitha-inĩ ũcio. Wĩ thũ ya Jehova tondũ we waragĩria andũ a kĩrathi gĩaku, waragĩria andũ arĩa mũrĩ arebu ĩmwe, waragĩria andũ arĩa mũheagwo mũcara ũkirie kũiganana, waragĩria ũrĩa ngari ciumanĩte thutha. We thiana kĩ na haria na niĩ thiana Vanguard, icio nĩ ikirie kũiganana. Sasa ũrĩa thiana kĩ na magũrũ ta nyamũ ndangĩona wa kũmwarĩria, o ndangĩona wa kũmũhe lift gũkiuma mbura, athiaga magũrũ ta mahiũ ma Maathai. Haiya, ndangĩona wa kũmwarĩria tondũ wĩ muku na arĩa matarĩ na kĩndũ kĩ moko-inĩ mao. Menyerera ndũgatuĩke thũ ya Jehova nĩ rũthũũro rũrĩa wĩ naruo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũikaranagia nao. Menyerera ndũgakorwo wĩ thũ ya Jehova na ndwĩũĩ. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũkoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũkoragwo na mũthutũkanio mũũru wa iruka. Ona arĩa matarĩ ngari ũroraga ũrĩa mũndũ ehumbĩte, ũkamenya ũyũ atigĩtie mweri ũmwe agũre ngari, ũyũ gĩkĩ kĩratũ gĩtingĩthiĩ magũrũ, ũkambĩrĩria kũmwarĩria tene. No ũrĩa wona nĩ kĩraihĩrĩirie, rĩngĩ Ngai nĩ amũteithĩtie arekĩra tũraba twa mbũku haha mbere, ũcio ndũngĩhiũha kũmwarĩria, o ndũngĩhiũha kũmũhe lift. Nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka, wĩ thũ ya Jehova, nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa andũ, wĩ thũ ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Yona aciari aingĩ makĩrĩ thũ cia Jehova, makĩendaga ciana iria ituĩtwo kwao. We nĩ wamenya kau nĩko nduĩte mami, kau ndiendaga itherũ nako nĩko ngoro yakwa, kau kangĩ nũ wagũciarĩire? Nũ ũyũ ũtekaga ũrĩa we? Bwana asifiwe sana. Na God's child ndũkarĩkie tondũ nĩguo rĩkagia ũrĩa matekaga. Bwana asifiwe sana. Nduonaga atumia agima mamenaga ciana tondũ matuĩtwo kwa mũthuri, matituĩtwo kwao. Nĩ mũthutũkanio wa iruka. Ũguo wĩ thũ ya Jehova. Ĩtĩkĩra wĩ thũ ya Jehova tondũ na mwana ũcio ũramena nowe nĩ ithuĩ twagũkuĩire nda-inĩ yaitũ, nĩwe wekuĩire na nĩwe wathire gũciara wĩ wiki. Ũguo mwende, tiga mũthutũkanio wa iruka. Bwana asifiwe sana.
Uguo withu ya Jehova. Thu ya Jehova ina area nene muno. Thu cia Jehova ciina area nene muno kundu kuingi. Na ndakwira uguo ni wamenya we withu ya Jehova ha. Unyararaga mundu niki? Umenaga mundu niki? Ni gukorwo withu ya Jehova. Enda mundu uri ungi utoria wiyendete. Na wendaga thu ciaku no cihoyagire. Nyiri nyonaga handu ha kuingihia thu kaba nyingihitie arata tondu ina andu aingi akuhoera. Toriu maingi kambiriria ihoya ria thu ndikie. Ni gukorwo hoirie ara warueri. Tiga gukoragwo na thu wi mundu wa Ngai, koragwo na arata theri. Nigetha matigakurituhirie murigo wa mahoya. Ona mundu agwika uru mwike wega. Ndagakorwo thu ndukamutue thu. Mutue murata. Nigetha uhote kuhoera arwaru aria mari mathibitari na aria mari na mathina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Uthu ucio ukoragwo naguo na mundu ucio ungi withu ya Jehova. Hallelujah. Kihuthio kiu ukoragwo nakio na mundu ucio ungi withu ya Jehova. Ni maandiko turathoma. Angikorwo Jehova ni arihagiria hari thu ciake, uririkane ugukorwo uri umwe Jehova kwirihiria hariwe. Uririkane ugukorwo uri umwe kuhurwo mahura ma Ngai tondu withu yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia ariũ na ithe witũ. Tutigakorwo twi thu cia Jehova na tutiui. Ngai ni atuguũrĩrie na Ngai atuonekanire na Ngai atwihokere gukorwo turi na arata no tutigakorwo na thu nigetha na ithuĩ tutigatuĩke andũ cia Jehova. Tutigatĩĩre andũ maũthĩ. Tutikagĩa na mũthutukanio wa iruka. Tutigacagũranie ciana. Hallelujah. Tutigakorwo turi thu cia Jehova. Na gikorwo Jehova ni arihagiria kuri thu ciake, nie ndikwenda gukorwo ndi na uthu na mundu. Ndikwenda gukorwo ndi thu ya Jehova. Ngwenda gukorwo ndi murata. Ngwenda gukorwo ndi Theophilus, murata wa Ngai. Ni tuiguanira ariũ na ari a ithe witũ. Ni twagweta ũhoro wa mang'ũrĩ kĩrĩa kĩerahũraga mang'ũrĩ. Tareke tuingĩre kiugo muku ake. Amuku a Jehova nĩa? Amuku a Jehova nĩa? Kĩtombe tũheo rwĩmbo tucoke tuthiĩ na mbere. Mwioneri we ona agira, mwioneri we
Ngai mwĩoneri wĩonagĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwĩonera mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai arotũteithia mũno. Rekei tũtige na mang'ũrĩ maingĩ, tũtigane na marakara maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ ekwĩrĩhĩria. Ũhoro wa Amuku nĩ ũrecirĩria, nĩ ũretaũrĩra amuku a Ngai ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhinga nĩ kĩĩ? Ũhinga ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Gwĩcirania ũru nĩ kĩĩ? Gwĩciranĩria ũru nĩ atĩa? Ũcio no muku. Nacio njukũ itaragwo irĩ ha? Njukũ irĩ kategori-inĩ ya muku. Tondũ cukaga mũndũ either ũrĩa wendete mũno kana ũrĩa tendete. Marakara nĩ matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima. Marakara no makũragithie. Njĩra ya gũtonya irima nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no makũragithie na no matũme ũgere ngero nawe wĩgere ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu kambĩni ndĩrĩ mũrata, na nĩkuo twerekeire bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Kĩama gĩkĩ gĩkoragwo na muku na kĩama gĩkĩ kĩngĩ. O mũndũ akĩgeria kwendia cera ciake mwena ũrĩa ekwendia nĩgetha one wĩra. Na andũ acio nĩ moĩ kwĩhithanĩra. Muku andũ nĩ mehithanagĩra. Tondũ ndĩna muku nawe no nginya ngwĩhithĩre na ngerie gũkwenjera irima. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona hĩndĩ ya kambĩni ũkoraga andũ makũĩ makĩria ma ũrĩa wĩyũĩ. Ta rĩu nĩ ũkoraga andũ marahũra ũthamaki wa Jesu Kristo na no mekwenda kũrũgama itĩ, mekũririkanio maũndũ macio nĩ andũ arĩa marĩ muku nao. We mũracagũra ũrĩa na ndahoyaga Jesu Kristo. Muku nĩ ũndũ ũhithĩte woheirie mũndũ harĩa nĩgetha ũmũrutũrũre no mwanĩke. Bwana asifiwe sana. Niĩ njeragia ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Na ndakwĩra muku, ta rĩu andũ arĩa mekũrũgama itĩ-inĩ, wakorwo nĩ wĩtukanĩtie na ngai cia mĩhianano, andũ nĩ moĩ nĩ wĩtukanĩtie na andũ nĩ moĩ ndwambararagia ũthamaki wa Jesu Kristo. Andũ arĩa mũracindana nao, kau nĩko marĩkũrũnda nako. Tondũ mũndũ wĩna muku nawe nĩ muku ũigĩtwo na ũigagwo ihinda iraihu, na ũkoragwo na full scope, very clean, very smart, very detailed. Muku nĩ maũndũ mabairĩtwo fairo-inĩ ndungu nene. Okorwo nĩ reciria kũrũgama 2022, ũmenye andũ arĩa marĩ na muku nawe mena fairo ya kũigana ũguo. Na muku nĩ wa Saitani. Makwĩhithĩire biũ, mwĩtwo interview gũkũ gwa Theophilus, no Ngai endeithie ndigakĩmwĩte gũkũ. Ũigue fairo yaku yambia kũguũrio. We nĩ woigire Jesu ti mũrũ wa Ngai. Ũkoiga ĩhĩ
Niĩ ndoigaga andũ mahonoke, ũgekĩrĩrwo ga clip ta ũkeona ũkoiga nĩ computer era. Muku nĩ tũgathiĩ naguo na mbere rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Muku nĩ ĩrĩ fairo, na nĩ mũndũ ũragũcaria akienda gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nekoragwo igĩtwo very clean, nekoragwo ĩkĩaria ma ndĩhenanagia, no ndũkanamakio nĩ fairo icio, ndũkanainaine. Jesu fairo yake yaigirwo nĩ arĩa marĩ muku nake. We nĩ ũroigire biũ mũthenya barigici ũĩ biũ ĩno kanitha yakĩtwo nĩ ithe witũ Suleimani mĩaka ĩrĩa akĩte ũkiuga no mĩtharie na thikũ ithatũ, no mĩaka na thikũ ithatũ. Na nĩma nĩ oigĩte muku yaragia ma, fairo ya mũmuku waku yaragia ũrĩa kũrĩ. Tũgenyo tũkoragwo twĩ tũnini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. We niwe tire mũrũ wa Ngai, we ukiuga atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai, akĩriguo kũrĩ kaingĩ kĩndũ 75% amuku aku maragia ũma waku, no nĩguo makũrũndaga naguo. Na Ngai nĩ athũire andũ aya tondũ nĩ ũhinga. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai tũririkane no tũtoranĩrie, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa ikuũ ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa kwananga na gũthũkangia wĩra waku ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ nĩ amuku aitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, page yakwa nĩ Bishop John Gĩthirĩ, subscribe na ũshare kiugo kĩu na arata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom shalom shalom. Good night. No
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.